Ũmĩrĩria igwe mũmenye ũkũthĩ kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũoe nama mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gakũrũme. Ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Haleluya. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ aroheo ũgooci. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ndĩna thayũ na ndĩna hinya wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. Nĩnjũĩ nĩ mwatinda wega na nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩkĩo Ngai nĩatwĩhokera ũtungata ũyũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩkorwo tũrĩ hamwe nawe na tũgĩtwarana hamwe nawe na tũrĩ na hinya wa Ngai no nene wa Ngai. Wĩ mwena-inĩ wa YouTube, wĩ mwena-inĩ wa Facebook, ũigue ũiganĩire na ũigue wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha tũtungate hamwe nawe. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube na page-inĩ yakwa ya Facebook mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, ona timeline-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩretĩkia tũrĩ hamwe na kũrĩ na thayũ, kũrĩ na gĩkeno na kũrĩ na hinya wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ tondũ nĩtũkoretwo tũtwaranĩte wega kiumia gĩkĩ na nĩtũkoretwo tũrĩ
na hinya wa Ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na gwĩtĩkia Ngai na gweterera Ngai na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa Ngai na tũikare tũmenyereire maathani ma Ngai nĩ tondũ nĩguo tũrathiĩ tũkĩrĩkanagĩra na inyuĩ na nĩ wega nĩ tondũ ũtungata ũrĩa tũkoretwo tũtungatĩte thikũ icio ona akorwo ũrĩ na mathĩna hapa na pale Ngai witũ nĩ akoretwo ahotanĩte na Ngai witũ nĩ atũthikĩrĩirie na nĩ atũiguĩte. Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ manene na no egũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ manene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Thank you. Tũkũingĩra rwĩmbo-inĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahoya Thanksgiving na tũũndũ tũtatũ twĩ hau ngwĩciria nĩ mũraririkana. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩ wega mũno ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai nĩgetha twendane na tũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, tũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai na nĩ wega nĩgetha tũmenyerere nginya maathani ma Ngai witũ.
nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ mwatinda na hinya wa Ngai. Ũigue ũiganĩire wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩtwarana hamwe nawe, tũkĩenda kũmenya na tũkĩenda kũigua ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na ũrĩa Ngai witũ egũtwarĩria na ũrĩa Ngai witũ egwĩka maũndũ manene. Ũigue wĩ karibu sana, we wĩ mwena-inĩ wa Facebook fan page na YouTube, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũtwendete na no mũnyendete, na Ngai amũrathime na mũtũrie tha-inĩ ciake na mũtũrie ũtugi-inĩ wake. Andũ erĩ matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko, nĩguo Amos 3 yugaga, na nĩ wega tũkagĩa karĩko, tondũ tũngĩgĩa kĩrĩko nawe, nĩ njũĩ ndĩragĩa kĩrĩko na mũndũ mũgima, nĩ njũĩ ndĩragĩa kĩrĩko na mũndũ wetereire kũgĩo kĩrĩko nake, na nĩgetha tũhũthanĩrie rũgendo na tũhote gũtwarana hamwe nawe, na nĩndĩretĩkia nĩ tũgũkinya. Ona twehũgũra na thutha tuona mbũtũ ya Amisiri ũrĩa yũkĩte, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe Ngai ũrĩa ũrũkagia ngari cia andũ acio magũrũ, akaharagania ngari ciao igatũrĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo rũgendo rwao rũkaritũha, na ruo rũgendo rwitũ rũgeka atĩa rũkahũtha. No rũkũhũtha nĩkĩ? Wona twagĩa kĩrĩko niĩ nawe, wona twagĩa kĩrĩko kĩa ngwatanĩro theru, ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ hamwe na Ngai nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ tũtanathiĩ mũno, nĩ tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa mahoya, tũtikae kuma muoroto-inĩ wa mahoya, tondũ twĩ mahoya-inĩ na nĩ tũkoretwo na ihoya iritũ mũno rĩa repentance, na ihoya kũrĩ andũ manjĩrire nĩ maraigua maũkĩtwo, tondũ he maũndũ mararĩ thĩiniĩ mũno maigĩte thĩ, maraigua moimĩte ho, makaigua na Ngai witũ no mwĩhokeku, na ũndũ ũcio gakĩngenia mũno. Rĩu ũmũthĩ nĩ tondũ ũndũ ũcio ũmũthĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, na nĩgetha njoke twarĩkia gũcokia ngatho ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka nĩ ũrĩkũ, nĩgetha Ngai atwĩhokera kuma mũthenya wa Jumatatũ na atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ, tondũ Ngai nĩwe ũbangaga ciathĩ na mahinda, nĩwe ũkũranagia imera na mathaa na mahinda, ta ũrĩa akũranĩirie mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru kĩmera kĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru nĩ mũthamaki, kĩmera gĩkĩ kĩngĩ ekũrĩa mũtitũ. Ũguo Ngai ta ũrĩa tũrarutwo nĩ Ngai wa seasons, na tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa, na nĩ wega gũkũranaga ũrĩa Ngai arenda na gũtwaranaga na Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, ũguo tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe, meciria mamwe, na tũkorwo na gĩkeno kĩmwe, na tũkorwo ta rĩrĩ ta brother na sister, andũ moimĩranĩtie ngoro, na andũ marenda kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na andũ marenda gũtwarana na rĩrĩ na wega no tugi wa Ngai. Itu rĩrĩa rĩatongoragia Isiraeli rĩamatongoragia nĩ tondũ Ngai nĩendete Isiraeli, magatongorio nĩ itu na gĩtugĩ kĩa mwaki. Itu ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩrĩo rĩgũtũtongoria, na nĩguo nĩwe gũtũtongoria, nĩ tondũ arĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũingĩra mahoya-inĩ, nyambe hingũre na mahoya, nawe nĩ ũgũcoka ũhoe, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Direction ya mahoya nĩ atĩ, ihoya rĩrĩa tũrĩ narĩo ĩra Ngai nĩ thengio, na ĩra Ngai nĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe, nĩ gũkũhe matũ ma gũtũma ũmũigue. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũhe meciria mega na magima ma gũkorwo ũgĩciria wega na ũtugi wa Ngai. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkũhe ngoro njega, ngoro njororo ta nyama, ta ũrĩa rwĩmbo rũkiugaga twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, ngoro ya gũtũma ĩigue na ĩrirĩrie kiugo kĩa Ngai, na ĩkanyita kiugo kĩa Ngai ũyũ gĩkahurũka ngoro-inĩ ĩno. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũgũcokeria muoyo wake na ũhotani wake, na Ngai gũgwĩtĩkĩria gũkorwo ũgĩtongorio nĩ kiugo gĩake. Ũhotani wa Ngai nĩ ũkuonekana na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuonekana, tondũ rĩrĩa maandĩko maratwĩrire, nĩ ũkũnjĩra nĩ ha tũrathomire, nĩ ũkũnjĩra tũrathomire ha
haria Ngai aratwirire ni egutuhonokia twagaruruka Ngai ni egutuhonokia nyone kana turi o hamwe ni tondu wa Ngai gutuigua na ni tondu wa Ngai gututhikiriria unene wa Ngai ukonekana na ngetikia Ngai uyu ari hamwe na ithui ndagika-ini na ithaa riri na Ngai uyu ni egwika maundu manene uguo turacokia ngatho niki tondu Ngai ni ekugiria maguru maitu maingire nyimbo-ini iria itagiriire ni ekugiria maingire itindo-ini cia andu aria matetikitie Ngai miri no itu tondu ni hekalu ya Ngai Ngai witu ni amitigithukanitie na andu aria matetikitie ona atia thiini ibuku ria Korinitho wa mbere 6:11 Ngai witu ni atigithukanitie miri no nginya na gikuo akamitigithukania na mirimu uguo ni turi no ndu mwega wa kwira Ngai ni thengio na wona twacokeria Ngai ngatho wega twire Ngai ni agiriire twire Ngai uyu ni mutheru tutugirie ritwa ria Ngai uyu tunenehie ritwa ria Ngai uyu ndugatugirie Ngai ni tondu ati wa undu ungi ni tondu wa ni urahihia wega wina ugima mwega wa mwiri na wina thayu na wina gikeno na ucokerie Ngai ngatho tondu gikuo ona kirekereirio na gigakorwo gitengatengeretio na no gitengatengerie Ngai uyu ni arakuhitha na ni areka undu munene ni njui andu mareciria thi gwi thayu no thi gutiri thayu andu mareciria thi gwi gikeno no gutiri gikeno andu mareciria thi ni kumaniriria no ti kumaniriria ni kwihoka Ngai na guthie na mbere na kiugo kia Ngai na gutwarana na Ngai andu ni mamanomaniriria andu ni manekira na hinya no ihinda riri ni ria kumagara na Ngai kumagara na kiugo kia Ngai gutwarana na Ngai na gwitikia Ngai munene na Ngai mutugi uguo ni tukuingira mahoya-ini tugie na ihoya riu ria gucokeria Ngai ngatho na njira nguhi kuma kuri nie tucoke tuingire rwimbo-ini twaingira rwimbo-ini twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njiroro ta nyama twaingira rwimbo-ini nawe uhure thimu ugie na igongona riaku ria gucokeria Ngai ngatho wire Ngai ni thengio ni tondu wa mihumu iyo winayo ririkana ni kuri andu marahihia na macini ririkana ni kuri andu me ICU ririkana ni kuri andu me kaburi-ini ririkana ni kuri angi me moshari ririkana ni kuri andu makuite ni kuri angi matuikana thaa ici ni kuri angi me mathina-ini thaa ici nowe ira Ngai ni thengio ni tondu kwina undu mwega Ngai ekite thiini wa uturo-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai witu ni mwihokeku na ni njui Ngai witu ni ekuhotana uguo tukuingira ihoya-ini na twitikie Ngai ari hamwe na ithui ni tondu wa mbara iria Ngai aruite na uhotani uria Ngai atuhotaniire naguo kei tuhoe ni thengio ni thengio ni thengio ni wega ni wega ni wega we Ngai wa Isiraeli ngumo na goci ni ciaku ni ndagutugiria Mwathani na ni ndakunenehia Ngai we ugocagwo guku thi guothe no kagocwo matu-ini we uinamagirirwo kuu iguru ni athuri aria 24 magithathaiyagia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya we makwambararagia muthenya no tuku matekunogio niwe we makuinamagirira marutite thumbi ciao maturumithitie mothiu mao uthio-ini waku na gite-ini giaku makiuga guthera niwe ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria uhotaniire miri no itu naguo ni twagutia Mwathani ni tondu wa gutuhonokia ni twagutia Mwathani ni tondu wa gutuiguirira tha ni ndagutia Ngai ni tondu wa uhotani uria uhotaniire naguo ni ndakwinyihiria muno Mwathani ni tondu ni uhotaniire athuri aya ukahotanira atumia aya ona anake aya ona iritu ona ciana cia ngenge githi ndumahotaniire ni tondu ni umendete githi ndutuhotaniire ni tondu we niwe Ngai witu ni twakwinyihiria muno ni twakwinyihiria muno muriithi mwega ni twakwinyihiria muno Mwathani wa athani ni tui wi Ngai wikaga maundu ma kumakania ni tui wi Ngai wikaga maundu ma kugegia andu ake ni tui wi Ngai uruagirira andu ake amukira ngumo na ugoci Mwathani ndatheria kigongona giki na ndakiamura
na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thank you Lord. Gĩkĩ moko-inĩ maku we Ngai wa Isiraeli, wĩra ũyũ nĩwe ũraruta ti ithuĩ. Thank you. Kũrũgamia ti ithuĩ. Gaka nĩ gatarũ gegũkua andũ arĩa othe marĩ njĩra ya rĩũrĩro, kamerekerie njĩra ya muoyo-inĩ. Gaka nĩ gatarũ nĩgekũringia kiugo gĩaku kũrĩa gĩtarendwo, na nĩgĩkwamũkĩrwo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai. Thank you Jesus. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci we mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo
ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha ciugo ciaku cione gũikara thĩinĩ witũ. Nĩ ngũrĩtie nĩ ndĩrona nĩ njokeirio nĩ Ephesians 2:4-5, na nĩho tũrarĩkĩrĩirie naho. Na no tũgũthiĩ na mbere na ihoya, na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ thengio, na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, na nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, karohayo no karathiĩ gagacoka hanini, no Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ ndareherwo karia na nĩ njũĩ nĩ gegũgĩthira, ũguo ndi haya mũno. Ngai agakũrathime mũno Reverend Lecho, nĩ tondũ wa kũndirikana na kũigua nĩ ndakorora wahang'a. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ kuma kũrĩ we, ũhoro-inĩ wa gũcokeria Ngai ngatho, ĩra Ngai tu nĩ thengio, ũhoro-inĩ wa kwambararia Ngai witũ, nĩgetha wona twarĩkia na twaigua ũndũ ũyũ nĩ wathira thĩinĩ witũ rĩ, na twaigua ũndũ ũyũ nĩ wagacĩra rĩ, hau hangĩ rĩ, mũnjũrie ũũ nĩ atĩa, kana ũrenda atĩa, kana ũbangĩte atĩa. Niĩ nĩ ngũmwĩra Mwathani arogocwo, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa igũrũ rĩharĩrĩirie, na kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda mũigue, kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda mũmenye, na nĩ wega kwĩnyihĩria Ngai ũyũ, na nĩ wega kwambararia Ngai ũyũ. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire ti wega kũmenyera maũndũ mũno na gũtua maũndũ o ũndũ wa kawaida, ta mũndũ ũgwĩtwo Philip. Philip atuire ũrutani wa Jesu Kristo nĩ wa kawaida, agĩtua kũhonania gwake nĩ gwa kawaida, na nĩkĩo na hĩndĩ ĩrĩa Jesu amerire kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona mũtikũnyona, Philip akĩaga gũtaũkwo, akiuga gĩtuonie ithe witũ na tũkũiganwo, gĩtuonie ithe witũ ithuĩ nĩ tũkũiganĩra, we wenda gũthiĩ thiĩ. Jesu akĩmũũria githĩ ndũrĩte na inyuĩ hĩndĩ igana ũũ? Nawe Philip ũkaga kũmenya. Ngai witũ nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, nĩgetha tũkũranage mahinda na tũkũranage mathaa, tũkũranage nginya ihinda rĩa gũcokia ngatho, ihinda rĩa kũhera mehia, nĩgetha twĩthagathage
twĩharĩrĩirie mũno ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwarĩria na ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩra, tondũ Ngai ena mũgambo, Ngai nĩeharĩrĩirie andũ arĩa megũka njĩra-inĩ ciake, arĩa mekũigua mũgambo wake na arĩa mekũigua mũgambo wa Ngai. Ngai nĩekũruta wĩra hamwe nao, Ngai nĩegũtwarana hamwe nao, na kũrĩ na maũndũ manene Ngai egwĩka igũrũ rĩa andũ arĩa mekũgarũrũka. Ũguo ibuku rĩa Efeso 2:4-5 ĩratwĩrire arĩa mekũgarũrũka, Ngai ũcio erĩndĩ mũno kũmahonokia. Ũguo ti Ngai wĩna mbara na ithuĩ ũngĩciria, no nĩ Ngai wĩna mbara na waganu na mehia na ũhoi wa mĩhianano, no ndarĩ na mbara nawe. Kĩrĩa na mbara nakĩo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtaramũgocithia, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtaramũtĩithia. No twetereire thimũ yaku 0799211211 mwena-inĩ wa WhatsApp, no ũhũre na audio. Arĩa mangĩhota gũ-Skype no ma-Skype, no ĩwe kũingĩra. Arĩa mena app ĩyo ya Skype, arĩa mena app ĩno ya WhatsApp, no ũkĩhũre nayo ĩrĩ audio, ĩrĩ video call, o ũrĩa Roho wa Ngai egũgũteithia nĩgetha tũthiĩ na mbere. Halo. Halo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa mũtambo-inĩ ndĩtaga mwarĩ wa mũthamaki, no njĩtagwo Rose wa Kristina Kristo wa Ngai mũhonokia rũciinĩ ũmũthĩ, na ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho. Amen. Tũthiĩ na mbere. Thank you. Baba mwega na mũthingu mbere ya Jehova Ngai wa igũrũ, tũgĩkwambararia ona tũgĩgũkumia nĩ ũndũ wa tha ciaku iria tũkinyĩirie mũthamaki o ũmwe witũ. Rĩtwa rĩaku ndĩrokuria Baba nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku na tha ciaku nyingĩ iria tũkinyagĩria mahinda mothe. Baba mwega na mũthingu mbere kwambararia rũciinĩ rwega Jehova, nĩ ũrĩa ũkoretwo ũtwaranĩte na ithuĩ kuma Jumatatũ mũthamaki, ũkĩaragĩria ngoro citũ ithaitũ wa matu-inĩ. Mũthamaki ona matu maitũ mũthamaki mwega, ona ithaitũ wa matu-inĩ ũkahingũra ithaitũ wa matu-inĩ, ona ithaitũ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩrahingarĩte thĩinĩ witũ Jehova, na ithaitũ wa matu-inĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ ngoro citũ nĩ ciĩtĩkĩrĩte ithaitũ wa matu-inĩ gũkũgarũrũkĩra, noguo nĩguo ũratwĩrire na nĩguo ũcoke gũtuĩka wa gũtũhonia. Nĩkĩo nĩ tũragĩkwambararia mahinda-inĩ maya na tũgagũtũgĩria na tũgakwĩnyihĩria Jehova, nĩ tondũ hatirĩ ũngĩ tawe mũthamaki ũngĩkĩte maũndũ marĩa ũtwĩkĩire mahinda-inĩ maya Baba. Ũratũririkanirie mũthamaki twetĩkĩra Ngai wa igũrũ ithaitũ wa matu-inĩ gũgwĩtĩkia nĩ ũgũtwarana na ithuĩ mũthamaki mwega, atĩ ona gĩkuũ kĩngĩũka ithaitũ wa matu-inĩ ta mũiyũro wa maĩ mũthamaki, ithaitũ wa matu-inĩ gĩtigũtuĩka gĩa gũtũhutia, na nĩkĩo nĩ tũracokia ngatho mũthamaki, tũgacokia ngatho na tũkagatha rĩtwa rĩaku Jehova, nĩ ũndũ ithaitũ wa matu-inĩ ũrĩa ũthiĩte ithaitũ wa matu-inĩ, ũtũtwarithĩtie ithaitũ wa matu-inĩ na ũgatwehereria ithaitũ wa matu-inĩ roho ta wa Filipu mũthamaki. Nĩ tũracokia ngatho na tũgatũgĩria rĩtwa rĩaku Ngai. Ithaitũ wa matu-inĩ twetereire ithaitũ wa matu-inĩ kuona na kũigua ũrĩa ũrenda ithaitũ wa matu tũtwarane nawe Jehova mũthamaki, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte ithaitũ wa matu-inĩ twĩta ndungata ciaku Jehova mũthamaki, tũgĩcokia ngatho cia mwanya Jehova, ona nĩ ũrĩa ũtũhete ndungata yaku ithaitũ wa matu Bishop Gĩthirĩ mũthamaki, ona mũtumia wake Rachel ithaitũ wa matu-inĩ mũthamaki, ona Pastor Jane Jehova, arĩa ithaitũ wa matu-inĩ mathiĩte ithaitũ wa matu-inĩ matũtongoretie ithaitũ wa matu-inĩ na maũndũ marikĩru mũthamaki, na nĩkĩo tũrĩ na ngatho nyingĩ Jehova. Ithaitũ wa matu-inĩ ona tũkaga ithaitũ wa matu-inĩ ũrĩa tũngiuga Jehova, nĩ tondũ ithaitũ wa matu-inĩ nĩ ũtũiyũrĩrĩirie mũthamaki na wega no tugi ithaitũ wa matu-inĩ, na tha ciaku igatũkinyĩra na njĩra ya magegania mũthamaki. Nĩkĩo nĩ tũrakũgatha na tũgakwambara na tũgagũkumia Jehova, nĩ tondũ nĩ ũtũteithĩtie kwĩhanda ithaitũ wa matu-inĩ wĩtĩkio-inĩ waku Jehova. Ithaitũ wa matu-inĩ nĩ ũtũteithĩtie mũthamaki wa kĩrĩkanĩro Ngai wa igũrũ, ithaitũ wa matu-inĩ gũkorwo tũgĩtaũkĩrwo, tũgĩkorwo ithaitũ wa matu tũkĩgĩa na ũmenyo,
ithe itu wa matu-inĩ na ũgatuĩka wa gũtũguũrĩria ndeto ciaku icio ithe itu wa matu-inĩ cirĩ thĩinĩ mũno ithe itu wa matu-inĩ, tũgagĩkũgatha na tũgagũkumia tũgakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ wĩ Ngai ithe itu wa matu-inĩ ũtahana ngai iria ingĩ ithe itu wa matu-inĩ. Tũgacokia ngatho mũthamaki nĩ ũndũ wa mehia marĩa ũtuoheire mũthamaki. Ngai mwega, tũgĩcokia ngatho na nĩ ndungata iria irarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo ithe itu wa matu ihere mehia marĩa tũkoretwo ithe itu wa matu twĩtukanĩtie namo Jehova, na Ngai ũgatũigua ithe itu wa matu. Nĩkĩo tũrauga nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ wega ithe itu wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria tha icio ciaku ithe itu wa matu-inĩ. Ithuĩ tũrarĩ akuũ na tũgatuĩka ithe itu wa matu-inĩ, kĩndũ kĩna magigi na kĩndũ kĩranunga. Ngai ũgacoka ithe itu wa matu nĩ ũndũ wa tha ciaku icio nyingĩ, ũgatuĩka wa gũtũhonokia na ũgatuĩka ithe itu wa matu-inĩ wa gũtũrũgamia. Twagĩkũgatha na twagũkumia rũcinĩ rwega Jehova, tũkiuga we nowe tũkwenda gũtũũrĩra, tũkiuga we nowe tũkwenda gũtwarana nawe. Hatirĩ ũngĩ ithe itu wa matu ĩhokete tiga we Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩrokumio, rĩrotũngĩrio ithe itu wa matu-inĩ. Ithuĩ kũrĩ ithuĩ twĩhatwo mũtambo-inĩ ithe itu wa matu-inĩ, ona thĩ yothe ithe itu wa matu-inĩ. Mũthamaki tũgetereire ithe itu wa matu-inĩ, roho waku mũtheru athiĩ ona mbere agĩtũtongoragia na ithe itu wa matu, nĩguo ngoro citũ icoke gũtuĩka cia kwarahũka na ithe itu wa matu ciĩke kũringana na wendi waku. Rĩĩtwa rĩaku nĩrĩogathwo na rĩrotũgĩrio Jehova igũrũ ithe itu wa matu-inĩ. Tũrekunĩkĩra na thakame ya Mũrungu Jesu Kristo ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ hinya witũ na ĩrĩ teithio witũ mũthamaki, na rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo ithe itu wa matu-inĩ tũrauga norĩo tũgũtũũra tũkumagia na tũtũngĩragia mũthamaki wa igũrũ. Na twahoya na macio mũthamaki tũkĩmenyaga ithe itu wa matu-inĩ nĩ wakwamũkĩra ngatho citũ mahinda-inĩ maya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũranĩrie maũndũ-inĩ maku mothe. Na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Atĩ waiga wĩ bũrũri ũrĩkũ? Ndĩ US Seattle. Okay, Ngai akũhithe mũno na Ngai akĩrũa mbara cia andũ a bũrũri ũyũ akũrũĩrĩre hamwe na nyũmba yaku. Amen. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Ngai akũrathime. Nĩ wega mũno. Nacio nĩ mũndũ kuma bũrũri wa US, mwarĩ wa mũthamaki, tohitho ũtũũro waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. No tũgũthiĩ na mbere na gweterera thimũ yaku 0799 211 211 na nĩndĩretĩkia Ngai nowe gwĩka ũndũ. Nĩ tũtongoretio nĩ ibuku rĩa Johana 14 harĩa twambĩrĩirie tũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ twĩhokete Ngai, na kuga tũtigatangĩke ngoro ũguo nĩ kuga kwĩ mbara citũ Ngai arũĩte, kũrĩ ũhotani witũ awonekanĩte igũrũ rĩa ũtũũro witũ, kũrĩ gĩtugĩ kĩa mwaki gĩtũtongoretie, na gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mwaki gĩtiretigĩra nduma na gĩtiretigĩra ndaimono, tondũ nĩkĩo Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo nĩ wega kwaga gũtangĩka ngoro, wamenya kĩrĩa ũnyitĩte, wamenya iburi-inĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, wamenya kĩrĩa gĩgũtongoretie, ndũgatangĩke ngoro akorwo nĩ wĩhokete Ngai. Ona wona mĩguĩ ĩgĩikio ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae kũigua thĩna, ona wona gĩkuũ kĩ njĩra gĩgĩũka ndũkae gwĩtigĩra. Ngai ekũreka ũhĩtũkane nakĩo, ona mĩrimũ Ngai ekũreka ũhĩtũkane nayo, mathĩna Ngai ekũreka ũhĩtũkane namo, tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhera mehia na mawaganu maku, ũgetĩkĩra kũruta tũkai twa mĩhianano tũrĩa ũhithaga njegeke, tũrĩa ũhithaga njohero, tũrĩa ũhithaga rungu rwa ũrĩrĩ, o tũndũ tũrĩa tũgiragia ũkuhĩrĩrie Ngai-rĩ nĩ ũtũreketie tuothe na ũkahera, na ũkambararia moko maku na igũrũ ũkoiga nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera, ũkera Ngai oke agũthondekere arĩ we. Na tondũ Ngai nĩ arenda gũgũthondekera, na Ngai ena bata na mwĩrĩ ũyũ waku ũtuĩke hekarũ yake, ena bata na ngoro ĩno yaku, ena bata gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na nĩ twarĩkia wĩra tũkiuma gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra Ngai ũyũ na gweterera Ngai ũyũ eke maũndũ manene. No tũgũthiĩ na mbere na gweterera thimũ yaku na nĩ 0799 211 211 na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Na tũgĩetagĩrĩra thimũ nĩ ngwenda tũingĩre nawe o harĩa thĩinĩ wa Johana 14, tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 19 nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai
aratwarĩria kũgerera thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 to nginya tũrĩrĩkie rĩothe nowe no nginya ũrĩrĩkie wĩ wiki ũrĩcokere wega na Ngai nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ mwega wa kũgegania igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ witũ. Thank you. Thĩinĩ wa Johana 14 twambĩrĩrie 19 tathikĩrĩria ũigue gũtigairie ihinda inyinyi kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩcoke kĩage gũcoka kũnyona ĩndĩ inyuĩ nĩ mũrĩnyonaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ niĩ ndĩ muoyo inyuĩ na inyuĩ no mũtũũre muoyo. Angĩkorwo ũrĩa twĩtĩkĩtie ti mũkuũ rĩ, nĩ oimĩte kaburi-inĩ rĩ, akariũka, thigari ciĩ hau irangĩrĩte, ihiga rĩtikagaragario na mena mbeca mũhuko, makerwo ĩhĩ muona guoko mũhenanie muge nĩ arutwo ake marokire maramũiya, thigari ciĩna mbeca mũhuko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo ũrĩa twĩtĩkĩtie muoyo rĩ, angĩkorwo ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atoretie gĩkuũ rĩ, ũramakio nĩ gĩkuũ nĩkĩ? Ũratangĩka ngoro nĩkĩ? Angĩkorwo ũrĩa twĩtĩkĩtie niwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrĩa yarĩtio nĩ ibuku rĩa Isaia, na nĩ ũkũnjĩra nĩ Isaia cigana ĩrakua mĩrimũ itũ rĩ, ũramakio nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Atĩ gũtigairie ihinda inyinyi kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona ĩndĩ inyuĩ nĩ mũrĩnyonaga. Kĩrĩndĩ nĩ Akalidei. Akalidei arĩa matarĩ thĩinĩ wa Ngai matirĩonaga hinya wa Jesũ na matigũtaũkwo nĩ ũrĩa andũ a Ngai megũtoranĩrio mbara. Matigũtaũkwo tondũ mĩgwi ĩrĩa ĩikĩtio thĩ ĩikĩtio ya kũnina thĩni, ĩikĩtio ya kũnina na kũhotomia kiugo kĩa Ngai. No tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie muoyo rĩ, na Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie muoyo rĩ, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake muoyo rĩ, ithuĩ gĩkuũ gĩtingĩtũnyita, ithuĩ thĩna ndũgũtũkora tondũ nĩ tũkwĩhoka Ngai na nĩ tũkwĩrĩgĩrĩra Ngai na nĩ tũgũcarenda maũndũ mothe harĩ Mwathani. So ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega kũmenya ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuona Ngai, we nĩwe ũkuona Ngai na we nĩwe ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, we nĩwe ũgũtwarana hamwe na Ngai, we harĩrĩria wega meciria-inĩ maku ona ngoro-inĩ yaku, atĩ tondũ niĩ ndĩ muoyo inyuĩ na inyuĩ no mũtũũre muoyo. Ũguo no tũtũũre muoyo, tamaka no ũtũũre muoyo. No naĩ nĩgetha ũtũũre muoyo rĩ, githĩ ndũrakĩona nĩ harĩ makinya marĩa ũrabatara gũtongorio kinye? Githĩ ndũrakĩona nĩ harĩ wĩra ũrĩa ũrabatara kwĩrwo ũrute na ũrute? Githĩ ndũrakĩona nĩ harĩ na mũgambo ũrabatara kũigua, na waigua mũgambo ũyũ ũigue na wathĩkĩre na ũrũmĩrĩre? Githĩ ndũrakĩona nĩgetha ũtũũre muoyo rĩ, githĩ ndũrakĩona nĩ harabatarania wathĩki? Ndũgĩathĩkĩre Ngai ũyũ wa Isiraeli, ndũgĩathĩkĩre Ngai ũyũ ũtacenjagia, ndũgĩathĩkĩre Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Jesũ aroimire kaburi-inĩ akuĩte ũhotani na moko mothe, akuĩte ũtorania na moko mothe, akuĩte ũthamaki na moko mothe, nĩkĩo aroimire kaburi-inĩ. Na angĩkorwo muoyo ona ithuĩ no tũtũũre muoyo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rekei twĩtĩkie kiugo gĩkĩ na twĩtĩkie atĩrĩrĩ, atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa ũtũũro wa nyũmba citũ, igũrũ rĩa ũtũũro wa athuri aitũ, atumia aitũ, ciana citũ, kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Na nĩ ũkũhotanĩrwo mũthenya barigici kana ũtukũ gatagatĩ rĩrĩa araika Ngai moimagĩrĩra andũ arĩa athingu na atheru. Ũhotanĩrwo rĩrĩa wĩ mĩnyororo-inĩ ya kũgiginyana yũka ĩgathũranio, na yoka yagathũranio thũ ciaku iria ikuohete nĩ kũmaka ikũmaka, tondũ ira iratigĩrĩire nĩ ciakuoha na iratigĩra nĩ ciarĩkia wĩra, iratigĩra nĩ ciarĩkia wĩra na gũkuoha na anga ciothe na mĩnyororo yothe. No rũciũ ũtukũ gatagatĩ mũraika wa Ngai oke aringaringe gĩtanda-inĩ kĩrĩa ũrĩ, agathũranie mĩnyororo ĩyo ya mĩrimũ, agathũranie mĩnyororo ĩyo ya mathĩna, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũrĩa tũroima thutha muoyo na nĩ arahotanĩra andũ arĩa maretĩkĩra kũigua na kũrũmĩrĩra kiugo gĩake, andũ arĩa maretĩkĩra kuona hinya wake na kũwamũkĩra, andũ arĩa maretĩkĩra gũtherio nĩwe na gũthambio nĩwe. Ngai ũcio nĩ kũrĩ na ũndũ egwĩka igũrũ rĩa ũtũũro witũ na igũrũ rĩa mũikarĩre witũ. Nĩ kũrĩ na andũ mekũgathũranĩrio mĩnyororo ĩno ona nginya mĩciĩ-inĩ yao.
kuri na andu mekugathuraniria umenyero rweno tondu tungata wao turaga wohetwo iheo cianyu citurite ciohetwo kuri no ndu Ngai egwika iguru ria maundu mothe ninjui no turathi na mbere na gweterera thimu na ria guka no kuya tukinyie hau na njitikie Ngai witu ari o giti-ini ya gucokeria Ngai ngatho tondu ni kuri no ndu iguru riaritie ni kuri no ndu iguru riugite ni kuri na mugambo tuguthikiriria kuma kuri Ngai ni kuri na migambo tugukararia ya andu tuthikiririe mugambo wa Roho Mutheru mugambo wa Jesu Kristo kugerera tunini twa ndungata cia Ngai iria Ngai athurite na akamura mahinda-ini maya ati maandiko makoiga atiri kamari-ini ka 19 Johana 14 ati gutigaire ihinda inyinyi kirindi gia guku thi kiage gucoka kunyona ende inyuĩ ni muri nyonaga uguo muri andu special tondu inyuĩ ni inyuĩ murionaga hinya wa Ngai inyuĩ ni inyuĩ murionaga utorania wa Ngai na inyuĩ ni inyuĩ murionaga uhotani wa Ngai na tondu nie ndi muoyo inyuĩ na inyuĩ no muture muoyo ndikuona kiria kingituma tukue ndikuona kiria kingituma tutangike ngoro ndikuona kiria kingituma twetigire mwathani erogoco komene gatwendiga koiga atiriri muthenya ucio ni mukamenya ati nie ndi thiini wa awa na inyuĩ mwi thiini wakwa haho nyita muno na inyuĩ mwi thiini wakwa na nie ndi thiini wanyu uguo twitikitie mundu wi thiini witu mundu twi thiini wake nake thiini wa uria wa mutumire na niwe Jehova Jire no cio tumanite muheani wa wira aheanite wira akimenyaga ahete Jesu muriu wa irigithathi Jaberi urume Jabete tigagira daimono Jabete tigagira mothamaki mathi Jabete tigagira utonga wathi Jesu Jaberi urume ucio niwe tumite thutha na guthukia muno ri haha muthikiririe wega na munyite wega ri atie thiini witu na ithuĩ twĩ thĩinĩ wake uguo ndu ucio ni atukuite mundu uyu ni atukuite Jesu ni atukuite tondu kindu gi thĩinĩ waku ni kindu ukuite tariu kiria ukuite ni kiria gigiaku na kiria gi thĩinĩ waku kiria wikirite ni giaku guo wikirite ni yaku na niwe umikuite uguo niguo tukuitwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno no hotani uria Ngai egukuhotanira naguo tondu ungiona agigukua wi mutheru ungiona agigukua niwe kurana ungiona agigukua niwe menyana niwe taukwo ungiona agigukua niwe tikira gukue tondu ndangigukua na hinya ndangigukua na hinya tito uria ciana ciakuithagio twana turia tukuru tene ni aciari ugakuithio kana ugatindaga nako ha kiende na angi magakuithio na ngoi na ungiturora ya ngeitu ni tondu wa gukua ciana citu ni turi mikarara haha uguo gatagati mitwe kagayanio kahana tawe na mitwe iri ni gutura na ngoi gutigukuithio ciana uria twakuithagio ni gukuo na njira ya thayo gukuo na njira ya gikeno na gukuo na njira ya kugitirwo na kumenyererwo ni Ngai tondu Ngai utwendete na Jesu turario horo wake thiini witu na ithuĩ twĩ thiini wake. Thank you Lord. Hello mwathani erogocwo muno. Bwana asifiwe. Nindiraiguika wega. Niraiguika wega. Asifiwe sana Yesu. Amen. Katika borusi wa Karibia. Ndio Kristo kiegana. Sawa sawa, karibu sana Lucy wa Gari. Okay. Oye, mwathani. Dai nene wote. Wewe kile igorunani. Wewe nene mwenye kiraishi kwa na kwa dabala limeletwa ya nzuri ya wewe nitola wewe wale kwa tura wa tena ndio kuingia ya wewe dego ni mtoto wa mai kama kwa katika dego ni mtoto wa wewe kuona kujua na kuelekea na India dego ni mtoto wa mai kama ile mtoto wa Gai itu mwana ni mtoto ya pahali baike no ni kuelekea motor yake dego mwana ni tunazime ni kwa Dek begitu dan sunyi mengenara ini kami ambil Kristo dek gini bagi aku mai dari Bapa tidak barang dari itu dari Indonesia white no mulut dari
Thengio nĩ tondũ wa ũndũ mwathani nĩ tondũ nĩ tũgĩtũkĩra mwathani Ngai mwateithĩrĩria ona ndaga gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no nĩ tũgĩte na hinya na tũmenya Ngai nĩ twendete thamaki. Thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ tũkĩharĩrĩirie igũrũ ritũ mũthamaki ona twĩ mabũrũri-inĩ ma na nja nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ mwathani nĩ wendete na wendo waku. Tũgĩtũkĩra tunapoweka wega mwĩkĩke nĩguo tũgĩtĩkĩra gũkorwo mũthamaki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thengio nĩ tondũ wa Bishop Ndindi mũtumia wake ona yothe matikatũgũri na Ngai witũ tũromana nĩrĩa matikici wega waku Ngai ndũkareke ũgakorwo makĩrĩre. Thengio nĩ tondũ wa famĩlĩ ciao nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Thengio nĩ tondũ wa Green Church othe mwathani ũtũgũrĩ yothe ũtũnyitithanĩtie mwathani. Ngai witũ nĩ tũragũcokia ngatho ũkũmenyithia gũkĩa mathĩinĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrĩa rĩrĩa tũtũ citũ makĩria gũkũmenya makĩria tũkagwathĩkĩra mũbango wa mwathani tũteithie Ngai gũgũikara mahinda mothe nĩ tũmenyete mũbango witũ wĩna hinya kũrĩ arĩa makũmenya na makũgũcagĩrĩria. Ndagũcokeria ngatho ndambararia moko makwa igũrũ ngiuga wĩ mũnene na wĩ mũtheru na wega. Thengio nĩ wendo mũthamaki. Thengio nĩ gũtũrekera mehia mahĩtia. Thengio nĩ tondũ wa aciari witũ. Thengio nĩ tondũ wa ciana citũ. Thengio nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Thengio nĩ tondũ ũmwe witũ harĩ mwathani marĩa tũragerera nĩ tũrũmĩrĩire nĩ tũkuonete ta maũndũ manene. Ngoro yakwa nĩ na ngatho nyingĩ mwathani nĩ tondũ wa kũngorwo nĩ tondũ nĩ nyonete mawĩrĩko maingĩ ũgĩta mwana barangĩoneka ona kata makiita mũthamaki. Ndĩragũtĩĩa kũnyenyekea mwathani nĩ tondũ ndĩrĩndagira atĩ mwathani wĩkĩte. Thank you. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega gũtũra mwĩhokete Ngai na mwetereire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio ma gũcokia ngatho ndĩroiga njĩtĩkĩrĩtie ona kiugo gĩgĩthiĩ na mbere tondũ nĩguo tungata ũrĩa wĩho ũguo tiguo tũmenyerete. Ndũkae kũrigũka kũrathiĩ atĩa gũkũ no tondũ nĩ ũtungata wĩ thĩinĩ witũ gũcokia ngatho ihoya rĩa repentance ona kiugo gĩthiĩ na mbere. Ngoiga wona thimũ yaingĩra nĩgetha andũ tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe tũkorwo twĩ meciria mamwe tũkorwo twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe no nguoya nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. So ũguo Ngai akũrathime Lucy na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩrie mbara-inĩ ciaku ciothe na Ngai akũrathime wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Nĩ wega nĩ tũthiĩte na mbere na nĩ wega ndenda tũingĩre kamũra-inĩ ga 21 thĩinĩ wa Johana 14 na twaingĩra kamũra-inĩ ka 21 nĩ tũgũcoka tũheo rwĩmbo. Twaheo rwĩmbo mũndũ o wothe harĩa rĩ nĩ etĩkĩre gũcokeria Ngai ngatho na tũkũheo rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai tondũ kĩgeranio kĩrĩa gĩothe tũgeranĩtio nĩ tũhotanĩte. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wona ndathoma kamũra-inĩ gaka ga 21 nĩko tũgũturia maru nako o harĩa mũndũ arĩ wambararie moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengiũ wĩre Ngai nĩ agĩrĩire wĩre Ngai arotĩo na arokumio. Ndũkae gũtetia Ngai ndũkae kũnegenia Ngai ndũkae kuona thĩna ũrĩa wĩnaguo ona mĩhũmũ ĩyo ya kuga Jesũ nĩ mwathani na Ngai nĩ egwĩka wega. Ũguo weterere thome kamũra-inĩ ga 21 na njuge rwĩmbo rũrekererio nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga. Twambararie Ngai tondũ Ngai nĩ arĩkwendaga nĩ ũrĩendagwo nĩ awa nĩ ũgũtũrania na ũtatũ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kamũra-inĩ ga 21 Johana 14 koiga atĩrĩrĩ ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyagĩrĩra rĩ ũcio nowe nyenda ũnyenda nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa ona niĩ nĩ ndĩmwendaga na ndĩyonithanagie na ndĩyonithagie we nĩ arĩendagwo nĩ awa ona nĩ ndĩmwendaga na ndĩyonithagie we. Haha nĩ ngwenda ũnyite mũno na ũkururĩre tondũ Ngai agĩkumĩrĩra akwĩyonithie we nĩ Ngai nĩ harabatarania ũtheru
ungi wi gikiro ki iguru muno. Ngai akwiyonithagie, Roho Mutheru wa Ngai akwiyonithagie, Jesu Kristo akwiyonithagie, ati akwiyonithagie we. Na haha niho ndirenda tukinye, na haha niho ndirenda turugamire. Uguo twambararie Ngai, twire Ngai uyu ni mutheru, Ngai uyu ni muiguatha, tucokerie Ngai ngatho tondu ihinda ni ikinyu ni muiguite ati tuikare tumenyereire maathani ma Ngai, twetikira kumenyagirira maathani maya, twetikira gwathikira kiugo kia Ngai. Ngai uyu ni egwitikira gukorwo Ngai witu, Ngai uyu ni egwitikira gukorwo eithe wa muoyo iguru ria muturire witu, Ngai uyu ni egwitikira gutuhotanira na twamwenda ni ari twiyonithanagia. Uguo ningi ni twakinya level ingi ya riri ya kwenda Ngai, tondu mundu wendete ri ona ngigigucerera thaa cigana ri ndungimwira coka, ona ndungiaga kumuhingurira murango, ona ndungiaga kumwira karibu, ona ngiuke muhutu ri ona ndungiaga kumuhe nginya tumai twa gwithamba maguru, ona ndungiaga kumuhe nginya tumai twa kunyua. Mundu uyu nioka niona gucerera thaa cigana tondu murataguo wa giti kia mbere, mundu ucio ndungiaga kumwira karibu, nake ndangicera kundu aramenya ni eguthii gwikwo matharau, ndangicera kundu aramenya ni eguthii kuingatwo. Uguo egucera kwa muratawe na ni ekwiyonithania arata ake. Ngai ni ekwiyonithania aria mari ake, na Ngai ni ekwiyonithania arata ake. Cokeria Ngai ngatho no mwire ni thengiu tondu ndĩretĩkia we uri umwe uria Ngai ekwiyonithania thiini wao, aria Ngai ekuhotanira, aria Ngai egutwarana hamwe nao. Ngai eyonithanie thiini waku, nawe ri ukorwo wi mundu uikaragwo menyereire maathani ma Ngai, na we wina wendo, ukorwo wina wendo mwari wa Jesu Kristo, ukorwo umiranitie ngoro na Jesu Kristo, na ukorwo umiranitie ngoro na muru uyu wa Ngai uyu iguru muno, no mwende muno, utugerie kiugo giake muno. Itheri ni ari kwiyonithanagia, Jesu ri ndarega gugucerera, Roho Mutheru wa Ngai ri ndarega guguthomithia ta murutani munene, na ndarega gukuruta maundu maria me thiini muno, na ndarega guguthagathaga. Ni tondu waki ni wenda Ngai uyu. Igongona ria gucokia ngatho ni rikoragwo ri riega, na rikoragwo ri ria kwinyihiria Ngai muno, ti igongona ria kwiyambararia ria nahingica andu nginya na makanitha-ini. Ukonaga andu metanite ati nie ndiretirie andu 800 moke tuthie tugagicokerie Ngai wakwa ngatho ni undu Ngai ni arakiheire nyumba, ni undu Ngai ni arakiheire muthuri, ni undu Ngai ni arakiheire kiria arakiheire. No igongona ria ngatho ni riaku na Ngai waku, no kurirutira hau uri wire Ngai amukira ngumo na ugoci. Igongona ria ngatho ti ria gwita muingi, ti ria gwita family, ni igongona riaku na ni igongona rikenagia Ngai. Na tondu wa kwenda Ngai uyu ri umirania ngoro nake umucokerie ngatho, umwambararie umuthathaie no mwire ni mutheru, na weka uguo ngumo na ugoci ni igucokerera Ngai. Na no tugucoka tuigire kamera-ini kangi ndirenda tuigire haha, na wona tuigira kamera-ini kau kangi ni gucoka ndimwire uguo ngitugwika ni atia, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Tuheo rwimbo Jacob ngombo ya Ngai, weterere wihariirie kurikira wega kiugo-ini kia Ngai, gucokeria Ngai uyu ngatho, umwire ni thengiu na ni agirire uri uhari uri ona kabota muke ciugo ithatu tu, uge wi mutheru Ngai, ni wagirire mwathani, ni thengiu Ngai, ucokerie Ngai uyu ngatho. Twambe tukinyie hau, njoke ndimwire uguo ngi tugwika ni atia. Tuheo rwimbo. Mwathani Jesu, oh.
amen. Ingira na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 2, Afilipi 2 twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 14 na ngũhope ithuothe nĩ twakinya ho. Afilipi 2 harĩa kamũra-inĩ ga 14 mandĩko na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Kĩroiga atĩrĩrĩ, ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra na mũtegũkararania. Maũndũ mothe tũreka twĩke tũtekũng'ong'oranĩra na tũtegũkararania. Mwathani erogocwo. Kamũra-inĩ ka 15, nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũũru, o ciana cia Ngai, ta thikĩrĩria, itarĩ na kaũũgũ, mũtũranĩtie na andũ a rũciaro rũrĩ ruogomu na rũtũrĩku, na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao muonagwo ta mũrĩ motheri ma igũrũ matheragĩra gũkũ thĩ. Rĩrĩa tũrĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ, rĩrĩa tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ ruogomu, rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe, tuonekage ta tũrĩ na ũtheri mũnene, kana tũrĩ na motheri mothe ma thĩ. Noguo nĩguo tũkuonekana. Na rĩkorwo Roho wa Ngai agũtaũrĩra kiugo gĩkĩ, na rĩkorwo wagĩa na ihinda rĩa kũmeditate na wĩre Roho wa Ngai harũrũka, na ũhe Roho wa ũgĩ ndaũkĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Afilipi 2 kwambĩrĩria 14. Mandĩko makoiga atĩrĩrĩ, njokere kamũra-inĩ ga 14, ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra ona mũtegũkararania, nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũũru, o ciana cia Ngai itarĩ na kaũũgũ, mũtũranĩtie na andũ a rũciaro rũrĩ ruogomu na rũtũrĩku. Tũciaranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu arĩa mararia ũhoro wao nĩ Ezekieli na karũkũro gaka nĩ gegũthira. Arĩa mararia ũhoro wao nĩ Ezekieli, atĩ mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Ũhoro ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Mandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũũru. Wona twaga ũũru na twaga ũndũ tũngĩcukĩrwo, mbara nĩ twahotana. Twaga ũũru na twage ũndũ tũngĩcukĩrwo, tondũ ndĩna ma harĩ ũndũ ũcukagĩrwo, ndĩna ma harĩ ũndũ waragio ũũru igũrũ rĩaku. No ndũkamake, ngoro yaku githĩ ndĩyũĩ, meciria maku githĩ matiĩyũĩ, githĩ mũndũ waku wa na thĩinĩ ndakĩrĩ mũndũ mũgima, githĩ we tiwe ũĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtarĩ atĩa, githĩ tiwe ũĩ kana ũira ũrĩa ũrutaga wa wĩ mũhonoku nĩ kũhenania ũhenanagia, kana nĩ ũira wa ma, githĩ tiwe ũĩ kana wĩ mũndũ mwaganu rĩrĩa kwagĩa nduma ũkahonoka mũthenya, si wewe unajua. Rekei tũtige kũng'ong'ora, rekei tũtige gũkararania, rekei tũtuĩke andũ matangĩcukĩka. Nĩ thimũ? Oya. Hello. Hello, Jesu akumia. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Ndĩmwega mũno. Amen, akumia mũrũ wa Ngai. Amen. Nĩ tethurĩte ngwendaga kũhoya ihoya rĩa gũcokia ngatho. No ũnyihanyi volume ĩyo ya radio. Nĩ radio kana TV? No, iko sawa, sawa. Ona ndirĩ handũ hena radio, ona ndirĩ handũ hena radio kana TV, Bishop. Sawa sawa, thengio, kĩhoe. Awa mũthingu Jehova, kĩgongona kĩa mana kĩa ũtugi nĩ tuoka mbere yaku Ngai wa mabatini, tũgĩgũcokeria ngatho ona tũgĩkwĩra wega.
Mwega twatara kũrĩa ũtũrutĩte ona haha ũtũkinyĩtie Ngai tũkaraha wega waku ona tũgagũkumia na tũgakwambararia na tũgakwĩra nĩ wega Ngai. Baba mwega Jehova nĩ tũracokia ngatho twamenya nĩ ũtindanĩtie hamwe na ithuĩ Ngai wa matu-inĩ Jehova. Ngai mwega tũkarutaga mawĩra Ngai wa matu-inĩ mangĩ maritũ Ngai wa matu-inĩ na kũu guothe Jehova nĩ ũtũhatũrĩte Ngai ona ũgatuĩka wa gũtũhotanĩra Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Wĩ mwega wa mũthingu kĩgongona kĩa ma na kĩa ũtugi Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho wa mũthingu Jehova mũtũra muoyo Ngai. Kuona rĩrĩa watũrutire bũrũri witũ Jehova wa bũrũri wa Kenya ũgĩtũrehe mabũrũri ma ũgeni Ngai. Baba mwega nĩ twarĩkirie gwĩtĩkĩrĩka kuo Ngai wa matu-inĩ Jehova. Kumana ũgocirwo gũcokeria gatũrũme ka ũthingu Ngai. Baba mwega tũgĩũka Ngai wa matu-inĩ tũgĩkora nginya matiaragia ũrĩa twaragia Ngai. Ũkĩhũthia nĩmĩ citũ tũgĩtuĩka kwaria rũthiomi rũmwe Ngai wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Baba mwega maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire Ngai wa matu-inĩ Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara wa mũthingu Ngai. Nĩ ũtũhonetie kũndũ twarĩ arwaru Ngai wa matu-inĩ Jehova. Kũngĩtũragwo nĩ hinya Ngai wa matu-inĩ ona tũkaga mwĩhoko Ngai. No nĩ ũkaga ũgatwambararia Jehova Ngai wa matu-inĩ. Ũgatuoya Jehova na ũgatuonia rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ wa mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Mũthamaki mwega nĩ tũragũcokeria ngatho wa mũthingu. Tũratũire tũnyoteire kiugo gĩaku wa mũthingu Jehova mũtũra muoyo. Twĩ mabũrũri maya ma ũrabu Ngai wa matu-inĩ Jehova. Kuona gũtikoragwo na nyũmba ciaku cia ihoero wa mũthingu Ngai. Na rĩu Jehova nĩ warehire ndungata yaku wa mũthingu Ngai wa matu-inĩ. Nĩgetha yũkage ĩgatũihũrĩra irio cia kĩroho Ngai wa matu-inĩ Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Kuona ngoro citũ na rĩrĩa ciũrĩtwo nĩ hinya na cikaga thayũ na cikaga mwĩhoko Ngai. Baba mwega nĩ watũmire ndungata ĩno yaku Jehova Bishop Gĩthirĩ Ngai. Nĩ okaga na agatwambararia na agatuĩka wa gũtũhe hinya Ngai wa matu-inĩ. Wa gũtuonia tũtigatũre hau tũrĩ wa mũthingu Jehova Ngai. Atĩ ona mũndũ agwa rĩngĩ Jehova nĩ ũtuĩkaga wa kũmuoya na mũtũrĩre wake ũgatuĩka wa kwagĩrĩra Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Baba. Tũrorathimĩte ndungata ĩno yaku Ngai wa matu-inĩ Jehova. Mũthamaki mwega gĩtũmi ona kiugo kĩrĩaria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ. Baba mwega nĩ ndũmĩrĩri ũkũmũhete nĩgetha atuĩke wa kũnginyĩria wa mũthingu Ngai. Kuona kiugo kĩu Ngai wa matu-inĩ nĩ niĩ kĩarĩria wa mũthingu Ngai. Mũrathime na mwĩke wega Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba. Mũthamaki mwega ona kũhaya kũu arahaya Ngai wa matu-inĩ Jehova. Mũthamaki mwega tuĩka wa kũmũninĩra wa mũthingu Ngai. Mũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũthingu Jehova mũtũra muoyo. Ĩno nĩ ndungata yaku ũitĩrĩirie maguta wa mũthingu Jehova mũtũra muoyo. Mũthamaki mwega tũra ũmũmenyereire na tũrĩ ũmwĩkĩte wega Ngai o hamwe na nyũmba yake wa mũthingu Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho wa mũthingu Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra wa mũthingu. Nĩ ũtũrathimĩte na aciari gatũrũme ka ũthingu. Nĩ ũtũrathimĩte na ciana Ngai wa matu-inĩ Jehova. Ona maũndũ manene wa mũthingu Ngai. Makĩria ya mothe ũgatũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo Ngai. Ona ũgima mwega wa mwĩrĩ Jehova mũtũra muoyo Ngai. No tũgũcokeirie ngatho na tũkwĩre nĩ wega wa mũthingu Ngai. Kuona Jehova mũtũra muoyo Ngai. Tũtirarĩ andũ a gwĩtĩkĩrĩka harĩ we wa mũthingu. Tũtirarĩ andũ a kwendeka harĩ we Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũrokire ũratũthambia Jehova Ngai na tũratuĩka gwĩtĩka ciana ciaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Baba. Rĩu Ngai wa matu-inĩ mahinda-inĩ maya Ngai tũretanĩria harĩ we tũĩ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega Ngai. Baba mwega nĩ ũgũtwambararia Ngai. Ũrĩa wĩinamĩte ngoro hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Ũrĩa ũtarĩ na thayũ wa mũthingu. Ũgĩkinya rũtuĩke wa gũkwambararia nĩ akuonete Baba. Na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Mwathani mwega twahoya twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Amen. Na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na gũkorwo tũgĩcokia ngatho. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Thank you. Nĩ wega mũno ndĩmwĩrire tũtikwaga kuoya thimũ tondũ tũrĩ ũndũ-inĩ ũcio wa ũtungata-inĩ ũcio wa andũ gũkorwo magĩcokeria Ngai ngatho na tiguo tũmenyerete gwĩka tondũ andũ aingĩ ndũĩ nĩ manogagio rĩngĩ nĩ kaũndũ kamwe na nĩkĩo ndamwĩra mũtikang'ong'ore, mũtikae kũng'ong'ora mũrani ũũ nĩ atĩa na mũtikae gũkararania na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo na o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo
tondu rucio tiguo tugakorwo tugika muthenya ucio ungi tiguo tugakorwo tugika tugakorwo tugika uria Ngai witu atuthagathagiire twi thiini wa ibuku ria Afilipi 2 kwambiriria haria kamuri-ini ga 14 na ni twathoma kamuri-ini ga 14 ndirenda tuingire thiini wa kamuri-ini ga 15 na 6 nigetha tuthie na mbere njoke ndimwire undu ucio ungi uguo tugwika ni atia na no ndirona mathaa maitu no mathiete no ndirona andu aitu mari okuo ndirona Keti Wanji haria kiuga amen amen Jackie Wanjiru no ndirona kiuga amen amen ni thimu ingi mioe ketumioe rucio tutigakorwo tukioya nyingi na muthenya ucio ungi. Hello. Yes. Mwathani arogocwo muno Magdalene. We karibu sana. Asante. Thank you. Ngai mwene hinya wothe owe uturaga kigongona kia uthingu ni twanyiga hwaini mwega tugigucokeria ngatho ona tugikwambararia muthamaki wa riri kuona ni utindanitie na ithuĩ muthenya wothe Ngai wa kigongona ona ugacoka ugatugomania mwathani kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku gia Theophilus Online TV mwathani tugagicokia ngatho kuona baba ni gutucagura utucagurite mwathani Ngai gatagati-ini kaingi ugaturehe thiini wa kigongona giki mwathani nigetha Jehova Ngai ututhondeke ona nigetha muthani Jehova Ngai wa Israeli tuhote ona gutwarana nawe ni twagucokeria ngatho mwathani ni tondu ona wa ihinda riu utuhete mwathani ria kuhera mehia maitu mwathani ni wega ni to ni rikoretwo riri ihinda riega ona ria gwithamba mwathani ria guthambia ikombe citu na thiini muthamaki wa muoyo tugagikwira ni wega ni to ni hari mirigo mingi muno mwathani utwaurite mwathani Ngai tugagicokia ngatho ona tugakwira ni wega Ngai kuona ni we urekirire undu uyu mwathani thiini wa ndungata yaku muthamaki nigetha oke na ithuĩ atwaririe kumuhitukira Ngai ni wega baba Jehova ni to rirakoretwo ri ihinda riega muno Ngai ona ihinda ria uhotani munene Ngai ni twagicokia ngatho ni twakwira ni wega mwathani kuona uratwirire atiriri kigongona kia matu-ini we niwe uritutongoragia mwathani we niwe uritwiraga uria tuguthie mwathani Ngai ni twagicokia ngatho mwathani Ngai ni tondu wa ihinda riu ria magegania muthamaki ni wega ni tondu haria turari Ngai witu hau tiho turi muthenya wa umuthi ni utukinyukithitie ikinya ringi kigongona kia matu-ini na ithuĩ tugagikwira ni wega baba nikio ni twoka gucokia ngatho muthamaki wa riri kuona angi ni turarwarite mirimu ya mehia mwathani Jehova Ngai angi baba Jehova ni turari marima-ini mariku ni tondu wa mehia Ngai na ni urikitie guturuta mwathani ni wega ni tondu uria kiugo giaku kirauga baba ati we ni wohonagia ngoro ici mwathani ni wega ni to kuri ingi iratarurangitwo ni mehia baba na thutha wa kuhera mwathani Ngai ni utuhonetie Ngai ni nyingi baba Jehova Ngai ona cirainamite ni tondu wa mehia no ni wega thutha wa kuhera baba ni utuinamurite Ngai angi ni turari marima-ini mariku mwathani Jehova Ngai ona marari na mutoro muthamaki no ni wega ni tondu ni uratugucirie kuo mwathani Ngai tugagikwira ni wega na tugakwambararia Ngai angi ni turari maweru-ini marari mahiu muno Ngai ona kundu gutarari na mai na gia kunyua Ngai no ni wega ni tondu ni uratugerithirie kuo mwathani thutha ihoya riri ria kuhera muthamaki kuona uratwirire ati undu uria mwathani uturaihanagiriria nawe ukoragwo uri o mehia tu muthamaki ni wega Jehova Ngai ni tondu wa guturekera mehia mwathani ni wega ni tondu wa gututheria mwathani ni wega ni tondu wa ihinda riu rirari ria cleansing mwathani ni wega ni tondu wa ihinda ona ria purification mwathani tutingioya undu uri wa kawaida mwathani no ni twagutia muthamaki wa matu-ini kuona baba utura kiugo giaku kirauga ati andu ari matingitwarana matari kariko tugakimenya urendaga mwathani ututherie nigetha Jehova tuhote gutwarana Ngai ni wega ni tondu kungi turari akigitaru mwathani no ni wega ni tondu wa mehia mwathani Ngai turaigua mugambo waku mwathani Ngai no indi mwathani nduratugaruraga ni tondu baba turaturitie ta Filipo tukurumagirira no tutiragukuranite wega ni tondu ni kurekiritwo mbaria ni mehia Ngai no ni wega ni tondu ureheririe mbaria mwathani Ngai na ni turagitikia atiriri Jehova Ngai kumanagia na uturia andu transformed mwathani Ngai tutigucoka ukurumirira bride Ngai ni wega ni tondu kiugo giaku mwathani Ngai giatonya thiini witu mwathani Ngai ni gucoka
mwathani kugia na maciaro mwathani Ngai ni twagutiana ni twakwambararia kigongona kia riri ni tondu we gutire Ngai ungi uhana tawe ni wega kigongona kia matu-ini tutingiriganwo ni gugucokeria ngatho ni tondu wa kuhonia ndungata ino yaku mwathani Bishop John Githiri ni wega baba ni tondu we ni kuria gwothe mukurire othe aragereire no ni twagutia ni tondu baba Ngai wa Israeli ni urarekire aumi ari muhotani mwathani tugakwira ni wega ni tondu na hau atigaritie mwathani guoko gwaku kuri iguru riake mwathani Jehova Ngai na ni uguthie na mbere na kumwika wega mwathani ni wega ni tondu mwathani Jehova wotungata wekirite thiini wake mwathani ni twagutia na ni twakwambararia baba kuona baba ati Jehova Ngai wa matu-ini athiete na mbere na kugiginya na mwathani nigetha mwathani arute wira uria umuhete Ngai ni twakwira ni wega kigongona kia matu-ini ugithie na mbere na kumwe hinya mwathani watona kumuhanda na kumurugamia na makiria mothe ni wega Jehova kuona ni uthiete na mbere na kumuhe gwitikirika baba bururi-ini wa Kenya mwathani watona nja ya bururi mwathani Ngai ni twakwambararia muthamaki wa matu-ini ni tondu ma ni utumune nake ni umwikite wega ona kuhitukira we mwathani Ngai miturire itu ni twikite transformed mwathani ni tondu haria turari Ngai hau tiho turi muthamaki uria turari mwathani Ngai uguo tiguo turi Ngai ni twagutia mwathani Ngai ona ni twakwambararia Ngai angi turari atumumu mwathani Ngai no ni utuhingurite maitho mwathani Ngai angi baba Jehova Ngai turari cionje no ni utwoete ibari citu ni utwete twa ibari citu na tugetwara Ngai undu ucio ni twagucokeria ngatho mwathani angi mwathani turari na matu no tutiraiguaga no riu ni umahingurite mwathani Ngai ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega angi neme citu ni irarituhitio ni mehia Ngai no riu ni urikitie gucihuthia mwathani Ngai ati baba riu ni turiaragia uria ukwenda Ngai baba ni wega ni tondu Jehova Ngai wa matu-ini I shall never be the same again. Ni wega ni tondu wa rugendo ruru twaranite na ithuĩ mwathani ni rugendo rwa kirathimo Ngai baba tutingĩrira mwathani Ngai gukorwo turi kigongona-ini giki tutingĩrira mwathani Jehova Ngai gutuneana moko-ini ma mũrĩithi ũyũ mwathani tutingĩrira muthamaki wa riri gututhurira mwathani Bishop John Githiri akorwo ari mũrĩithi witũ mwathani ni twagucokeria ngatho ni twagutia mwathani ni twakwambararia ni maguta maya mwathani Ngai ni tondu we mwathani we Ngai wa Israeli we ni wamuitĩrĩirie na ũkĩmwamũra mwathani ũrĩa mwathani ũhithaga ndungata ciaku o ta ũrĩa wahithire Elija mwathani onake tũromũhithĩte mwathani ni wega ni tondu ndarĩ ũru ekuona Ngai hĩndĩ ni ũkũmumĩrĩria wega-inĩ na riri-inĩ mũingĩ ni twagũtĩa kĩgongona kĩa riri nĩ maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire ni tũramenya gĩkĩ ti kĩrĩkĩrĩro baba hĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ manene Ngai ni tũretĩkia atĩrĩrĩ Ngai atĩ nĩ kũrĩ hinya ũkũharũrũkia Ngai wona twetĩkĩra gũikara ta kiugo gĩaku twetĩkĩra gwathĩkĩra kiugo gĩaku mwathani atĩ mwathani nĩ ũkũharũrũkia thĩinĩ wake baba Jehova nĩ araragia kiugo gĩgeka maũndũ manene Ngai ona mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani ona gwata aria twitanitio nao ni twagucokeria ngatho mwathani ni wega baba Ngai wa Israeli ni tondu wa roteno mwathani twamiambararia iguru muno mwathani Ngai reke tureria gukugocithia ona tureria gugukenia Ngai nakio githima giki Ngai aria marinyuagira Ngai ndukanareka makanyota ringi baba ona ndukanareka magatuika gucoka na thutha no reke ni mwathani Ngai manyura githima giki miturira wekagarurwo Ngai ni ndagutia mwathani Ngai kuona ni tucemanitie na hinya munene thiini wa githima giki Ngai ni ndakwambararia na ni ndagutia ni ndakwira ni wega ni athuri othe ni ndakwira ni wega ni atimia othe ona anake na airĩtu mwathani ona tuhe na tuirĩtu mwathani aria makoretwo mwathani Jehova Ngai magithikĩrĩria kiugo gĩaku na makarathimwo nĩkĩo na magatransformwo nĩkĩo mwathani kugerera mĩtambo ĩno Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩciĩ ũhonetie nĩ wega baba nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ ũhonetie nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũgarũrĩte na nĩ kũrĩ maingĩ mũno ũroka kũgarũra mwathani tũtingĩoya ũndũ ũrĩ wa kawaida hĩndĩ nĩ twagũcokeria ngatho amũkĩra ngumo na rũgoci mwathani amũkĩra ngumo na rũgoci kĩgongona gĩothingu nĩ twanyiha na nĩ twakwambararia twanyiha tũuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twanyiha tũuga gũtirĩ wa kwambarario tawe twanyiha tũuga gũtirĩ ũngĩ wa gũtĩo tawe wotũraga ta ũrĩa ũtũraga mwathani twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai tũgĩtĩkĩrie maũndũ manene baba tũgĩtĩkĩrie tũkwambia kũigua mũgambo waku matũ maitũ nĩ megũkũigua maitho maitũ nĩ megũkuona Ngai nĩmĩ ici nĩ ikũgarũrwo na mĩarĩrie Ngai ona magũrũ maitũ nĩ mekũhũthio Ngai nĩ marĩthiaga ta nĩ ũgũmekĩra hinya tũteng'agĩre o ta thwariga tũgĩthiĩ gũtwara kiugo gĩaku Ngai ona moko maitũ nĩ mekũhũtha matambũrũkage tũkĩamũkĩra
kwamukira irathimo kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, ona nĩ ndakwĩra nĩ wega Ngai, igũrũ rĩa maũndũ mothe ũrĩ Ngai, igũrũ rĩa Ngai ciothe ũrĩ Ngai. Twanyiha na twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu itheru ona ithinguna rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho na twetĩkia. Amen, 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 amen. Ngai akũrathime mũno Magdalene. Na Ngai akũhotanĩre. Ndahitha ũtungata waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai aũtoranĩrie na gwĩke maũndũ mega na kũririkane hamwe na nyũmba yaku. Amen. Nĩ ngatho mũno. Ngai amũrathime mũno. Nĩ tũthiĩte wega na ngoro yakwa nĩ yaiganĩra na ngoro yakwa nĩ yakena tondũ niĩ Mwathani ũrĩa wathanaga ũrĩa arathanĩte noguo gũikara, na nĩ wega mũno gũthikagĩrĩria ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga. Ũngĩcoka mwena ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa Afilipi 1 tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 16 na arua atĩ acio rĩ mahunjagia nĩ ũndũ wa wendani mamenyete atĩ nĩ nduĩtwo wa kũrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega. Paulo akĩarĩria kanitha ũyũ wa Afilipi amaragĩria kameraga niĩ nĩ njokagia ngatho ndamuona na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũre kanitha ũyũ wa Afilipi, na niĩ noguo ingĩmwĩra nĩ njokagia ngatho rĩrĩa ndĩramuona screen-inĩ na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũre na tũhunjie nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, twaranĩrie nawe nĩ tondũ wa wendo wa Ngai, na tũtikae kũng'ong'oranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtikae kũrakaranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtikae gũkararania. Rekei tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngũkinyia hau ũhoro wa igongona rĩa gũcokia ngatho. Marĩtwa makwa nĩ Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na tũtungataga twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩnengeranĩtwo moko-inĩ maitũ nĩ Ngai, no nĩ tũrerirĩria mũno gũkahingia ũrĩa Afilipi 2 kamũra-inĩ ga 16 ĩroiga nĩgetha ndĩkie. Kamũra-inĩ Afilipi 2 kamũra-inĩ ga 16 twathoma 14 na 15. No ngoro yakwa no ĩrirĩrie mũno na no ĩkene mũno. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 16 ũtigwo ũgĩtaũrĩra. Mũkĩonanagia ũhoro wa muoyo ĩkagai ũguo nĩgetha ngagĩa na ũndũ wa kwĩrahĩra mũthenya ũrĩa wa Kristo, na nĩguo atĩ mĩthiĩre ĩrĩa ndathiaga nayo ndĩarĩ ya tũhũ. Ruo rũrĩa ndanakorwo na ruo rwa kĩgongona, thĩna ũrĩa ndanakorwo naguo wa kĩgongona ndũgakorwo nĩ wa tũhũ na ndũgakorwo nĩ wa mana, ũkorwo wĩna kĩguni. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, onaguo wĩra ũrĩa ndarutaga ngĩnogagia ndwarĩ wa tũhũ. Wĩra ũrĩa tũraruta ona tũkĩnogagia, wĩra ũcio ndũgakorwo nĩ wa tũhũ. Wĩra ũyũ tũraruta ona mĩĩrĩ tũtuĩte ndũgakorwo nĩ wa tũhũ, na nĩwe ũgũtũma wĩra ũyũ wage gũkorwo wĩ wa tũhũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ twacokia ngatho we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria, amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndarĩkia maũndũ merĩ marĩa ũrathanĩte kiumia-inĩ gĩkĩ. Githĩ rũrĩmĩ rũrũ ti rwaku? Githĩ tiwe ũyũ ũrĩa ũngĩrũhũthĩra? Githĩ mwĩrĩ ũyũ tiwe ũraũcokirie muoyo? Githĩ tiwe watũmire ndware? Githĩ tiwe ũĩ kĩrĩa kĩratũmire ũnjokie muoyo? Githĩ tiwe ũĩ mbara iria ciothe irarĩ ho? Githĩ tiwe ũĩ ruo rũrĩa rũrarĩ ho? Nĩ thengio Mwathani, na tondũ naniĩ nĩ ndathĩka. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo ũrĩa ngwaria reke ndikanarie mũgambo wakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ndikanetũme, reke ndikanae kũhenia andũ aya, reke ndĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ndĩmahe ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Githĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirie nĩgetha andũ aya maigue na matũ mao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũthambia na gũtũtheria na gũtuohera mehia maitũ, ona gũtũhonia Mwathani,
ona gũtũiguĩrĩra tha tũkahĩngĩcana na gĩkuũ gĩgatũhĩtũka ona gĩtũmĩtwo kũrĩ ithuĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke ũgũtĩithie. Nĩ tũkuohora kĩrĩa kĩohetwo, na tondũ wĩtagwo Ngai, moko maya maitũ mekĩre hinya wa kuohora ikundo iria Saitani ahũthĩrĩte kuoha andũ aku. Ngai, tondũ nĩ ũhonokanagia, honokeria andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na tondũ nĩ ũrĩ hinya ũkanĩgetha wĩonanie. Wĩra ũyũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaũhitha moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩrĩ Theophilus rĩ guoko-inĩ gwaku. Githĩ tiwe warĩheanire? Ũroteo na ũrwo kumio. Nĩ njetereire gũkuona ta Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe nĩ twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twatigia ndagĩka 2 tu, nĩ tũherete mehia maitũ, nĩ tũcoketie ngatho, na Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atũiguĩte. Mwathani arogocwo. Harĩ thiri imwe ngwenda gũkũhe kuma rĩu mpaka mwisho wa dahari, mahinda marĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ hamwe nawe. Rekei twage itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, twage kũng'ong'ora na twage ngarari. Twage itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, na twage kũng'ong'ora na twage ngarari. Na mũgendi wa kana ti ũguo mũnene mũno na tiguo mũnyinyi mũno, andũ matige ũrimũ wa kĩroho, andũ mataũkwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, tondũ rũgendo nĩ rũraihu. Mũthenya wa Jumatatũ tũturumo tũu tũtatũ-rĩ, ndigagĩkwĩra nĩ tũtũ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa rũciũ tũtigakorwo na tabarĩra ya ũira wa ma o nginya rĩrĩa maũndũ mekũhorera na magacĩre. Mũthenya wa rũciũ tũtigakorwo na program ya kĩgoco, no maũndũ mothe no tũratura, no nĩ tũretĩkia no Saturday ya rũciũ tu tũtegũkorwo na kĩgoco. Saturday ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũgakorwo na kĩgoco, na gĩgakorwo gĩkĩoerwo live kana gĩkĩmemerekerio live kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, tondũ kũu kwĩna wariĩ na kwĩna maũndũ mothe marĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na ndũrĩ mũgirie gũka, ndũrĩ mũgirie gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo wĩ karibu sana, gwakorwo arĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ, ti Saturday ya rũciũ, Saturday ĩrĩa ĩngĩ tũkorwo twĩna kĩgoco live, na tũhoe Ngai. Ona aini arĩa maroka kũina-rĩ, tũtikwenda gũtongorio nĩ gay, tũtikwenda gũtongorio nĩ lesbianism, tũtikwenda gũtongorio nĩ andũ aganu. Tũkwenda Ngai atũtigithũkanie na andũ arĩa aganu, na tondũ roho ũcio nĩ wĩhithaga, Ngai aũguũrie na wanĩke mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte. Naguo mũthenya wa Jumatatũ nĩ ndetĩkia nĩ tũgatwarana hamwe, na tũturumo tũtũ tũtatũ-rĩ ũkandirikania, tondũ tuo tũkambĩrĩria hau 1 2 3 makinya matatũ ma mũkristiano marĩa Ngai witũ atwĩhokeire, na nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũtwarane na ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩ tondũ Ngai ena bata na ngoro yaku, na Ngai ena bata na meciria macio maku. Thĩ ĩno nĩ ĩrathira, indo ciothe nĩ irathira, ũtonga ũrĩa andũ metĩaga naguo nĩ ũrathira, manyũmba marĩa andũ metĩaga namo nĩ marathira, makari marĩa andũ metĩaga namo nĩ marathira, no gĩkĩ kiugo kĩnyararĩtwo Ngai nĩ egũgĩtĩithia, na we nĩwe Ngai ekũhũthĩra gũtĩithia kiugo gĩkĩ igũrũ rĩaku we kũrũgama wega na kwaga kuyumba. Lazima tusimame kidete, na no nginya tũrũgame wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku na nyendete Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV twĩ hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel na Pastor Jane Joy Numa na ũrũci-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na no njokie ngatho cia mwanya kũrĩ mũtumia ũyũ wakwa, tondũ nĩ anyitĩrĩire na njĩra ĩngĩ ona itarecirĩtie. Ndirecirĩtie no anyitĩrĩre na njĩra ya gĩthemba kĩu, tondũ ndikĩrĩ ndagĩkorwo ndĩ hatĩka-inĩ ta ĩrĩa ndĩrakorirwo nayo, na mũrimũ ũyũ no korwo nĩ wanenehire thikũ inya. Reverend Rachel nĩ ũngĩkwĩra kũrwara nĩkĩ,
gukua niki na gucokio muoyo niki kuhonio niki na kuringirwo kiama niki no akurutire uira tondu nionete uria kionete no nake Ngai tondu wa urutani wake na ni tondu wa hinya wake ritwa ria baba rirogocwo ngacokia ngatho cia mwanya ona kuri Reverend Lecho ni tondu wa utungata uria koretwo akindungata uria koretwo akinyitirira he handu ha kinyire riu nginya hagituika na ndungitikia ati ona irio no uheirwo ta mwana ona guthambia riu no uthambirie ni uthire ona nduri guku no Ngai tondu ni Ngai agioka na akirugama na Ngai akionekana ni manyitiriire muno mena mutungatiri Pastor Jane na tutungataga turi arata na twi nduguti ndugeciria ati ni mutumia roimire na kuwera ukarethecereria studio ndugeciria ati ni mutumia roimire na kuu turathie turetha turoka turahanda hasa ni miaka mingi miaka ona ndingihota gutariria no Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega maundu-ini mothe so uguo Ngai amurathime na mwike wega na ningenete muno ni tondu na wanyu uria mukoretwo mwe very supportive na uria mukoretwo munyitirira program icio ciothe nginya ya kigongona kia uthingu na utheru mukanyitirira nginya hema ya gitungano mukanyitirira metha ya kiroho mukanyitirira mahoya ma hwaini na mugatunyitirira muno ndumiriri nyingi muno haha cia kindu gigwitwo cia word of encouragement mahoya tugatumirwo mahoya na audio Ngai ni akite maundu mega na tondu Ngai ni ahotanire Ngai ndanahotanira na Ngai ndananduma kuri inyui atari na bata na inyui he handu hakinyire ngionio kioneki kiruo muno na kioneki kina kieha muno na maithori maingi muno no ngira Ngai ndeithia andu aya ni ngumakinyira ni ngwirutaniria niguo magwitikie ni ngwirutaniria mwathani nigetha andu aya magwitikie na magutaukwo na makunyite na hindi iyo ma ni gacurura kundio na gaciko ni uthire ona nduri guku bururi uyu no Ngai ni thengio Ngai akurathime muno Reverend Lecho my wife Ngai akurathime na gwike wega na ndukana noge ni gwika wega na ningenetio niwe na ngakenio ni utungata waku ngakenio ni utumia waku ngakenio ni kunyitira kuria unyitiriire mwina Pastor Jane na ndiretikia kiumia giki kirari kia introduction ati ni ndacoka wira kuma Monday tigo gitungata nigetha tuigue uria Ngai witu arenda no thikiririe ndumiriri ya Ngai no thikiririe mugambo wa Ngai na tuiguanira gutiri kungongora gutiri kunegena na twathikire Ngai na wona twathika akorwo kungongora uge imeni akorwo ndukungongora kiugo itwathoma kia muico kia Filipi 2 uge imeni ini ndikungongora ndakanio ni ngukanika nderwo ni ngwathika tondu ni wega gwathikira mugambo wa Ngai amurathime muno na mwike wega na muthenya wa muthenya wa Friday rucio ni tukoragwo na program ya wira wa matutigakorwo nayo ni tukoragwo na program ya kigoco tutigakorwo nayo no kuma Saturday ri program ria tukwamba gucokia ni ya kigoco no ya wira wa ni tondu wa rucini na maundu matiganite ni ndiretekia maundu mothe no meguka wega na tureke Ngai arute wira wake uria ahaririirie kuruta lefuere yori Ngai ni aroka gukuruta thiini wayo hau uri lefo-ini uri spiritually Ngai ni aroka gukuruta thiini na tondu ndingi maigua kurutwo lefo-ini ugeciria ni nyumba okuongererwo ni mirengeti okuongererwo ni ngari okuongererwo ni ndirari uhoro wa kiroho lefo-ini uri Ngai ni aroka gukuruta thiini wayo na ni egugukinyukiria makinya kuroretie na mbere uwetikira kwaga kungongora na wetikira turutithanie wira hamwe rekei tuhoe wega waku ni utuiganite Ngai ni thengio ni tondu wa gutuninira kiumia giki twambaniriirie nawe twarikia nawe ni tondu wi Ngai na riu ona ndagika-ini na ithaa riri twi moko-ini maku ni tondu wi mutheru na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani tutwahona twacokia ngatho uga thutha wakwa ungikorwo wi hau na no wende kuhonoka Ngai honokia ni ndatua matua mega na marumu ma gukumbura na kuga wi mwathani aya mahonoka mwathani meguoko-ini gwaku ndathiririe roho mutheru iguru riao amarithia matungate na mamenyerere naguo wega waku no tugi waku Ngai umaikaragie no maturie thani ciaku no tugi-ini waku na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani tutwahana twacokia ngatho Ngai amurathime na mwike maundu mega aria tuma nao mwena-ini wa Facebook aria tuma mwena-ini wa YouTube nao fan page-ini Ngai amurathime na mwike wega na muturie tha cia Ngai na muturie uthingu wa Ngai na muturie utheru wa Ngai nigetha ihinda ria kinyanira Ngai uyu agatuhe muoyo wa tene na tene njitagwo Bishop John Githiri
tukonana na inyuĩ mũkonana na ndungata ya Ngai Reverend Rachel o Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano kuma thinacara nginya thaa 4. Nĩ tũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware mũthenya wa Sunday, na nĩ tũgakorwo tũrĩ na ibada ya kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ũguo arĩa mangĩhota gũka Kawangware twĩ harĩa ũguo mũrango Soko, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya ma manthĩrĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ kuo magĩciria nĩ megũtuona no tũtiahotire gũka, no maya mangĩ no tũgũkorwo tũgĩtũngana Kawangware, na wona Ngai witũ atũteithia na atũhotithia maũndũ mothe no megũthiĩ wega. So Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na inyuĩ na iroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen amen amen. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau 0722470544 0720443464, na ũngĩenda kũrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai namba icio no ũhũthĩre paybill number 41981, o njĩra ĩrĩa ũngĩenda kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nayo ũnyitĩrĩre nĩgetha ũkinye harĩa Ngai witũ arenda kũũkinyia, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ macagũrĩtwo marĩ makorinĩrio na makaneo indo cia kũrũgamĩrĩra wĩra ũyũ, no nĩ maregete nacio. No kũrĩ arĩa marahũkĩte na kũrĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Good night, na nĩtũmwendete, na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Amen amen. Tũhe rwĩmbo nĩgetha tume kahora na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano
ũiguano wa roho